Barabara ya Eastern Bypass kuma mwena wa Kamakis Ruiru guthie nginya mwena wa Roi ikoragwo igayanĩtie mugunda wa North City ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na bamiri ya ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta. No mũthĩ maũndũ monekire gũkorwo marĩ ngũrani thutha wa Nyanake Makiria ma ngiri ĩmwe kũhobanĩria mugunda ũyũ na kwambĩrĩria kwigaira. Methaĩte na matharaita ngũrani ta mabanga na tũnoenoe Nyanake ici cingĩrire mugunda ũyũ mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene na ciambĩrĩria gũtemanga mĩtĩ na gũcoka kũmundia mwaki icigo nene cia mugunda ũyũ nĩguo kwambĩrĩria kũgayana. Iguru rĩa ũguo Nyanake ici ciambĩrĩirie kwĩgwatĩra makiri ma ng'ondu iria ikũrĩithagio mugunda-inĩ ũyũ. Gũkũ kuma kũikua na mũgongo, ngari iria ikũigĩtwo barabara-inĩ ĩno nginya kibikibi. Nyanake ici ihotire gwĩtharana namba nene ya ng'ondu iria ciuma mugunda-inĩ ũyũ gũkwĩhĩtũkĩria arĩa mekugeraga barabara ĩno mekwendagĩrio ng'ondu ici gwa thogora ũnyihĩire ciringi 2,000. No na thengia wa mugunda ũyũ gũkorwo ũrĩ wa mũndũ kĩũmbe na makĩria gũkorwo ũrĩ wa bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta. Maabitha ũgitĩri matineyumĩria kũng'ethanĩra na Nyanake icio na thengia wa ũhobanĩrio ũyũ gũkorwo wanĩrĩirwo nĩ nyũmba cia mohoro kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ. Leo baba, tumeona wale watu ambao wanaingilia mali za watu na wale ambao wanafanya maandamano ya amani. Sisi tumefanya maandamano ya amani, wao wameenda kushambulia shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule. Nani ndio wakora? Atongoria thirikari-inĩ makoretwo mũhari wa mbere gũkĩrĩra president wa tene Uhuru Kenyatta na gũkorwo akĩrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ya Azimio kĩmbeca na makamũrutĩra mĩkana ya kũng'ethanĩra nake angĩkorwo nĩ egũthiĩ na mbere kũnyita mbaru mĩrũrũngano ĩyo. Hata hizo mashamba zenyu tutazivamia na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Musifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio. Ũthũkangia ta ũyũ nĩ ũhanĩkire kĩganda-inĩ kĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga gĩa Spectre mwena wa industrial area gũkũ Nairobi. Ũndũ ũrĩa wonekete arĩ igeria rĩa thirikari kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania bũrũri-inĩ. Vile vile wametuma watu katika kiwanda changu kule Spectre, Spectre. Sawa. Hiyo ni kitendo ya ujambazi na ujinga. Upumbavu. Si upumbavu hiyo. Sisi tunafanya siasa ya kufuata sheria na katiba. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura wa Nyanake.